Rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ wa Haiti na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio Port-au-Prince, na nĩ kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia ikundi ngananie o hamwe na ito iria ciethaĩte na matharaita ta mĩcinga. Kuongerereka gwa tharĩkĩra ici gũcũngĩrĩirie abithaa eerĩ a Kenya magurario ũru makĩhũra birigiceni, gũkĩrĩkana ito iratharĩkĩire ngari yao na mĩcinga na rithathi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie abithaa ũmwe arathwo mũtwe, gũkũ nake mũrunawe akĩrathwo gũtũ. Abithaa ũrĩa ũratongoria birigiceni ici Jack Ombaka agĩkĩra ũhoro mũkonde, augĩte abithaa aya maraguraririo ũru, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mateng'erio bũrũri-inĩ marigainĩ wa Dominican Republic nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Kũrerĩkana ngari 20 cia mbirarũ iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo hĩndĩ ya birigiceni ici nĩ itigĩte kũhũthĩrwo thutha wa borithi gũcirega, makiuga itirĩ na hinya ũrĩa ũrabatarĩkana wa kũrũgamia rithathi, amu maita merĩ rĩu abithaa nĩ matharĩkĩirwo marĩ thĩinĩ wa ngari ici. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ abithaa atatũ arĩa matarendaga gũtambũrwo yugĩte atĩ rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ ũcio, na makĩria kuona atĩ borithi matirĩ na matharaita ma kũigana ma kũng'ethanĩra na ito ici. Abithaa ya eerĩ magurarĩtio rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na abithaa ũngĩ ũrĩa woĩkaine ta Benedict Kabirũ ĩrathiĩ na mbere, na nĩ thutha wake kũũra kiumia kĩhĩtũku akĩhũra birigiceni bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.